kamuigi tugithathaura magatheti Thaisio gune thaa imwe gatigarire gĩkamĩrongo ĩrĩ na ithano ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kerĩ nĩ mweri 11 mweri-inĩ wa gatandatu maya nĩmo me ngathĩti-inĩ tukiambia na gatheti ya Gĩthweri ya Taifa Leo maũndũ manimo yarĩtie ni ajabu na mapema sana vita vya ubabe vimeanza serikalini. Ziara za Ruto nje ya nchi hazimfai raia wa kawaida. Raila aunge serikali afanikiwe AU badala ya kupigania Mlima Kenya. Bunge ridhihiri kwamba kweli ni asasi huru. Wafungwa jela kulipa ushuru. Mfungwa kwenye jela atapata fursa ya kufanya kazi na kulipa ushuru huku serikali ikishirikiana na wadau husika wakiwemo mpango wa wakfu wa Chandaria unaolenga kuzindua miradi ya maendeleo kwenye magereza. Viongozi magharibi wazozania miradi ya serikali kuu. RELEC yalenga kusambaza umeme kwa nyumba 14,500 eneo la Mlima Kenya. Koti ya kataa ombi la SK kuhusu kamata Ijumaa. Raia waelezwa wasipande miti karibu na jirani Nyeri. Wamiliki wa nyumba watetea magorofa marefu Nairobi. Koti yaagiza polisi wanne wakae ndani siku 4 kwa wizi wa milioni 2.2. Kahawa. Mageuzi yalenga ubora licha ya changamoto za uzalishaji. Mgonjwa wa mapafu na moyo Baringo waomba msaada anunue oksijeni. Safaricom kuzawadi wateja wake sasa kuanzia kila wiki. TSC yafuta walimu JSS waliogoma. Linturi yavuta mkia tena katika utendakazi wa mawaziri uchunguzi wa Infotrack. Kindiki aonya viongozi kuhusu siasa za kikabila. Uhorore heto warie gatheti eno ni ofisi ya mutongoria wa bururi ureoreherire Uhuru Muigai wa Kenyatta ne aritie kugerera mwaria wayo Kanzedena ne kandika Uhuru alia kuteswa na serikali ya William Ruto. Orosho ni wadito na kandikwa Uhuru alia kuteswa na serikali masaibu. Afisi ya rais mstaafu Uhuru Kenyatta yasema haijapata magari mapya, yeye hutumia hela zake mwenyewe kujinunulia mafuta na pia hapati hela za usafiri wa ndege kutekeleza majukumu yake rasmi. Afisi ya Uhuru Kenyatta yadai kuwa huwa inatengewa pesa hewa kwenye bajeti kwani haijawahi kupata hata ndururu kwa miaka 2 iliyopita. Aya, ndeto ciothe rũgano-inĩ kana ng'ano ciothe cia karatathi ka mbere ngathĩti-inĩ ciothe rũcinĩ rũrũ nĩ ũhoro ũyũ wa makaya ma president wa kana wa bũrũri wa Kenya Uhuru Kenyatta nĩ aroiga nĩ agagĩtio biũ nĩ thirikari ndakoretwo akĩneo mbeca nĩ ikoretwo ikĩhĩtũkio kũrĩa bunge no nĩ aroiga kahinda-inĩ kau ka mĩaka ĩyo ĩrĩ amũkĩrĩtio ciringi mirioni 28 mbeca icio ingĩ makĩria ma ciringi birioni 1 cia kĩwabici ona mbeca cia kĩrĩa ciĩtagwo gratuity mbeca cia kũrĩkia wĩra wa ũtongoria wa bũrũri wa Kenya mbeca icio ciothe rĩrĩa amũkĩra maũndũ maya nĩmo maraheo ũritũ nĩ ngathĩti ici ciothe rũcinĩ rũrũ. Gatheti ya People Daily rũgano rwa page 1 just respect me. Uhuru tells Ruto ati niĩ ndĩrenda tu ogĩtĩo tu no kĩo ndĩrahoya oheo gĩtĩo kĩrĩa kĩagĩrĩire kũheo president wa gatene wa bũrũri ũyũ rĩrĩ nĩrĩo ihoya president wa kabere Uhuru Kenyatta araikagĩria president wa rĩu William Ruto. Gatheti ya The Standard rũgano rwa page 1 Uhuru turns to God in Ruto Magnified ati nĩ ũndũ wa ũrĩa onetio mĩtangĩko na nĩ ũndũ wa ũrĩa nyarirĩtwo nĩ thirikari rĩu Uhuru nĩ araroririe maitho na igũrũ aroiga rĩu haha no Ngai atũhonokirie ati aroigire no Ngai atũteithirie rĩu mũndũ gũkinya hau nĩ harĩa akoragwo akĩona rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Gatheti ya Daily Nation gatheti nĩ kĩũria roria where is Uhuru's
funding mbeca iria ciothe bunge ikoretwo ikihitukia cia gukorwo ikiheo wabici ya president wa kabere Uhuru Kenyatta mbeca ici ikoretwo igithie ku angekorwo Uhuru Kenyatta takoretwo agiciamukira mwaka uyu wa kĩmbeca kana tuge mwaka wa 2022 2023 ni gutwikaga wabici ya Uhuru Kenyatta ni yahetwo ciringi tanyihiire milioni 655 mwaka uyu riu turoka kurikia wa kĩmbeca na wabici no yahetwo ciringi milioni 500 mbeca ici Uhuru Kenyatta na wabici yake matikoretwo magiciamukira kiuria kiria kihane mbeca ici ikoretwo igithie ko ni gucoke ikoragwo igicoke treasury kana yako macio nimo maundu maria me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ na nĩ ngwambĩrĩria na kũrĩkĩria ndeto tondũ ĩratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard gana rũrũ Uhuru Kenyatta na makaya make riu president wa kabere Uhuru Kenyatta ngathĩti nĩ gatarĩria atĩ nĩ ayumĩrĩtie gũtarĩria ciagago na mĩtangĩko ĩrĩa akoretwo akĩgererio nĩ thirikari ya president William Ruto. Uhuru nĩ arauga atĩ nĩ akoretwo oimĩtwo mbeca biũ ciake cia kĩwabici atĩ ona mbeca ciake cia retire kana mbeca cia kũrĩkia wĩra mbeca icio ndarĩ anegererio. Mwaria wa Uhuru Kenyatta etagwo Kanzadena nĩ ararutĩte ndũmĩrĩri ĩno mũna ndũmĩrĩri ndikĩru akiuga thirikari nĩ yagĩte biũ kũrekereria mbeca o ciothe iria retired president wa bũrũri wa Kenya abatiĩ gũkorwo akĩheo na atĩ rĩu Uhuru akoretwo akĩrĩhĩra maũndũ make mothe kuma wabici kũrĩha nginya andũ a wĩra andũ aya makana maũndũ maya mothe Uhuru akoretwo agĩka na mbeca ciake cia mũhuko. Uhuru no ũrerĩhĩra wabici nĩwe wĩkagĩrĩra ngari maguta ona ngari ciathũka nowe ũkoretwo agĩthondekera repair ciothe no ũkoretwo agĩtwarithia na mbere nginya aruti a wĩra wabici-inĩ yake nowe marĩhaga tondũ matikoretwo makĩrĩhwo mĩcara nĩ thirikari. Mbunge ĩyo nĩ ĩkoretwo ĩkĩheana mbeca ici no na mbunge yahĩtũkia mbeca ici Uhuru Kenyatta ndakoretwo agĩciona. Mwaka wa 2022-2023 Uhuru nĩ ahetwo ciringi milioni 655 nĩ mbunge no harĩ mbeca icio akinyĩrĩirwo no ciringi milioni 28 mbeca icio ingĩ ciothe gũtuĩkaine kũrĩa ciathire kana tuge akinyĩrĩirwo no gĩcunjĩ gĩa 4.4% icio ingĩ gũtuĩkaine ciathire ku mwaka wa 2023-24 nĩ mwaka ũyũ tũroka kũrĩkia wa kĩmbeca. Uhuru rĩngĩ nĩ acokire kũheo ciringi milioni 503 nĩ mbunge na harĩ mbeca icio ciringi makĩria ma milioni 500 ndarĩ ona ndururu. Mwaka wa kĩmbeca wa gĩthirikari rĩu nĩ gũthira ũragĩthira nĩgetha ũcoke gũtuĩka nĩ wahingwo. Ũguo nĩ kuga Uhuru na mbeca ici ahetwo mwaka ũyũ makĩria ma ciringi milioni 500 ndegũciona tondũ mwaka ũyũ wa kĩmbeca nĩ wagĩthira. Mbeca ciothe iria Uhuru agairwo na ikaga kũmũkinyĩra cia kĩwabici o ũndũ ũmwe na mbeca ici ciake cia retire mĩaka ĩyo ĩrĩ ndatarĩria. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩrataranĩria mathabu maya na ngathĩti ĩno ĩkoiga nĩ makĩria ma ciringi bilioni 1 mwaka ũkĩte wa kĩmbeca mwaka ũrĩa tũgũkorwo tũkĩambĩrĩria mweri wa Julai mwaka wa 24-25 o rĩngĩ wabici ya Uhuru Kenyatta nĩ ĩrerwo atĩ nĩ ĩkũgaĩrwo ciringi milioni 579 na ona cio gũtuĩkaine kana no mũgayo wa maratathi peke yake ririkana ona ici ingĩ nĩ ikoretwo ikĩrwo nĩ ciagayo na ikandĩkwo maratathi-inĩ no iticokaga kũmũkinyĩrĩra. Koguo na rita rĩrĩ tũtiũĩ cirerwo milioni 579 kana nĩ mũgayo wa maratathi icoke inyue maĩ ta ũrĩa mbeca cia mĩaka ĩrĩ cikoretwo ikinyuĩte maĩ. Kanzadena nĩ aroiga thĩna ũngĩ nĩ atĩ thirikari ndĩcokagia marũa o mothe matũmĩtwo nĩ wabici ya Uhuru Kenyatta nĩ akoretwo akĩgeria gũikia mateta na kũgeria gwĩtetera State House ndĩkoretwo ĩgĩcokia marũa na atĩ rĩmwe ona hĩndĩ ĩrĩa kwario gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩronania hihi kũhũthia ndeto ĩno kũratuĩka mĩario ĩkoretwo ĩrĩ ya kanua thirikari ndĩendaga kwandĩka hihi nĩgetha maũndũ maya ma macokio kana maũndũ marĩa makĩario gũtikanagĩcoke gũtuĩka atĩ nĩ kwagĩa rekondi atĩ mĩario na ĩngĩgĩtuĩka gũtuĩka nĩ yacokio nĩ mĩario oro kana mĩario ya kanua oro ũguo. Kanza nĩ aroiga ti ũhoro wa ma koiga nĩ maheni marũrũ atĩ Uhuru agũtirĩ wabici arĩhagĩrwo nĩ thirikari na Uhuru ndarĩ aheo wabici kuma o hĩndĩ ĩrĩa oimire thirikari-inĩ. Hussein Mohamed nĩ ũkũririkana hĩndĩ ya President William Ruto athiĩ Amerika hĩndĩ ĩyo Hussein Mohamed nĩ oigĩte atĩ Uhuru nĩ ahetwo wabici na maũndũ mothe na agĩcoka gũtarĩria kuga atĩ ĩno nĩ wabici kũndũ kũrĩa gwĩtagwo Nyari. Oho Hussein oigĩte atĩ ĩno nĩ wabici ĩrĩa yarĩ ya president wa kabere Mwai wa Kibaki. Ĩno nĩ wabici ĩrĩa Mwai wa Kibaki athiĩte oima wathani-inĩ no Dena arauga Uhuru akoretwo akĩhũthĩra mũciĩ gwake ta wabici. Ũyũ nĩ mũciĩ wake ũrĩa wĩ hakuhĩ na Thĩngra-inĩ wa Iregi mũciĩ wake ũrĩa wĩ handa State House Road gũkũ nĩkuo akoretwo akĩhũthĩra ta wabici na akoiga atĩ nĩ makoretwo mandĩkĩte marũa kũrĩ thirikari nĩgetha wabici ĩno yũke ĩkwo valuation ĩthũrimwo nĩgetha kũmenyekane ĩngĩgĩkorwo nĩ kũrĩhwo ĩngĩrĩhwo atĩa. Marũa maya nĩ mandĩkĩtwo nĩ Kĩnuthia Mbũgua kũrĩ comptroller wa State House. Comptroller wa State House etagwo Kato Ole Metito no nĩ kũroneka marũa macio ona mandĩkwo matianacoka gũtuĩka nĩ megũcokio.
Gatheti nĩ rathiĩ na mbere na gũtarĩria atĩ handũ ha gũcokerio marũa na njĩra official, Uhuru ũrĩa ekire nĩ gũtũmĩrwo ka message ka SMS, agĩtũmĩrwo ka message kuma kũrĩ mũndũ ũretwo John Makumi. Makumi ũyũ kũratuĩka nĩwe wehokeirwo wĩra wa wabici ĩno ya retired president, nĩwe wehokeirwo maũndũ maya. Na SMS ĩno atũmĩte yarĩ ya kũũria atĩ wabici ĩno korwo nĩ kũrĩhwo ĩngĩkĩrĩhwo mbeca cigana. Uhuru nĩ athurire wabici ĩno na akĩona nĩ njagĩrĩru ya kũruta mawĩra make. Ririkana Uhuru Kenyatta na mawĩra marĩa ehokeirwo ginyagia make mabũrũri mawĩra international, maya nĩ mawĩra marĩa akoretwo ahetwo eta president retired wa bũrũri wa Kenya. Oho Uhuru ririkana nĩwe wacokire kwamũrwo ta mũtongoria wa mĩhang'o yothe ya thayũ nĩ president mabũrũri ma Africa ĩno ya irathĩro. Na gaka nĩ kaũndũ gekĩkire kana kwamũrwo gũkũ gwake nĩ ũndũ wekĩkire hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na kĩgomano kĩa 22 gĩkĩrĩ kĩgomano kĩrĩa kĩarĩ July 22 mwaka wa 2023. Kĩgomano gĩkĩ kĩarĩ Arusha kũrĩa Tanzania, na hĩndĩ ya kĩgomano kĩu Uhuru agĩcoka gũtuo tabarothi wa maũndũ na mĩhang'o ya thayũ gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kĩa Afrika. Gatheti ĩno gathiĩ na mbere gũtarĩria Uhuru ethurire wabici ĩno ya kũrutĩra wĩra thutha wa kũũria ciũria akĩona gũtirĩ anja na maũndũ make no arakĩenda makorwo magĩthiĩ na mbere. Ũguo oria mũno gũtarĩ anja araheo. Uhuru nĩguo acokire gũtua itua rĩa kũhũthĩra mũciĩ wake ta wabici, na kuma hĩndĩ ĩyo ona mbeca ndakĩrĩ aheo nginya cia maguta kana cia kũrĩha aruti a wĩra. Mũciĩ ũyũ wake nĩ kũratuĩka Uhuru kũrĩa atuire wabici ona ti mũciĩ wothe, nĩ servant quarters, iyo niyo atuire wabici yake ti nyũmba yake yothe. Oho Uhuru nĩ kũratuĩka ndahetwo ngari na ngari iria akoretwo akĩhũthĩra nĩ ngari ngũrũ. Nĩ kũratuĩka atĩ Uhuru nĩ erĩtwo ahũthĩre ngari icio ngũrũ, na akerwo kũhũthĩra ngari icio ngũrũ etereire agũrĩrwo ngari njerũ. Watho nĩ ugĩte retired president nĩ abatiĩ gũkorwo akĩheo ngari igĩrĩ njerũ itakĩrĩtie engine capacity ya cc 3,000. Ngari ici ibatiĩ gũkorwo igĩcenjio thutha wa mĩaka 3. Oho watho nĩ ugĩte atĩ retired president wa bũrũri wa Kenya nĩ abatiĩ gũkorwo akĩheo ngari igĩrĩ iria ciĩtagwo cia 4-wheel drive, nacio ici ikorwo na ũritũ wa injini wa cc 3,400, na ngari icio ona cio ibatiĩ gũkorwo igĩcenjio thutha wa mĩaka 3. Ngari icio ciothe Uhuru Kenyatta ndarĩ anengerwo. Uhuru nĩ kũratuĩka hĩndĩ ĩrĩa erĩtwo atĩ ambe ahũthĩre ngari ici ngũrũ etereire gũkorwo akĩneo ngari njerũ, nĩ acokete kwĩrwo acagũre ngari iria angĩenda kũhũthĩra, na gaka nĩ kaũndũ gekĩkĩte. Andũ ake nĩ mathiĩte makorota ngari iria Uhuru ekwenda kũhũthĩra, ona kũratuĩka nginya rangi nĩ macagũrĩte rangi ũrĩa mekwenda, no kuma hau ndeto ici igĩkirĩrwo nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ. Ndeto ĩno ndĩaragia na Kanzedena ona agatarĩria akoiga matiũĩ kana ngari nĩ ciagũrirwo kana itirĩ ciagũrwo. Uhuru arahũthĩra ngari cia tene, ngari ngũrũ, na kũratuĩka ici ngari ngũrũ ici aheirwo ici erirwo ahũthagĩre. Ĩmwe nĩ ngari mũthemba wa Toyota Land Cruiser, hena igĩrĩ ici, hena Mercedes Benz ĩmwe, na hena Range Rover ya gatene ĩkoretwo ĩkĩhũthĩrwo nĩ Mama Ngina Kenyatta. Oho nĩ harĩ na ngari mũthemba wa Subaru Forester, ĩno nĩ ngari ĩkoretwo ĩkĩhũthĩrwo nĩ abithaa ake a ũgitĩri. No ngari ici nĩ ũndũ wa gũtuĩka atĩ nĩ ngari igĩthiangĩte, nĩ ngari ngũrũ, nĩ ikoretwo igĩthũka na repair ciothe Uhuru Kenyatta nĩ akoretwo akĩĩkĩra. No kĩũndũ kĩngĩ kĩrĩ oho nĩ kĩa kandi cia wĩkĩri wa ngari ici maguta. Kũratuĩka ona kandi cia gwĩkĩra ngari ici maguta ona cio nĩ ciahingithirio, na hena internal memo. Ĩno nĩ memo yandĩkĩtwo nĩ transport coordinator wĩtagwo Patrick Kiogera. Ĩno nĩ memo yoigĩte atĩ kandi ici ciothe cia betũrũ ya kũhũthĩrwo nĩ ngari cia Uhuru Kenyatta, kandi icio ciothe nĩ ciakanjirwo kana ikĩhingithio. Ndũmĩrĩri ĩno ya kandi cia maguta kũhingithio nĩ yaheanĩtwo kũrĩ mũnene wa matereba wa wabici-inĩ ya Uhuru Kenyatta, na ahetwo na thimũ, nĩ thimũ ahũrĩirwo kuma racini ya kuma kũrĩa State House. Uhuru nĩ amũkagĩra allowances ciake cia o mweri, no kĩmanjĩka gĩake kĩa kuma wabici gĩa ciringi mirioni 48 ndanaĩrwo ĩrĩa ĩtagwo gratuity, ĩyo ndarĩ anayo ciringi milioni 48. Mbeca iria nyitaga cia o mweri ciumaga harĩ pension fund, kĩgĩna gĩake kĩa retire, na ngathĩti nĩ gatarĩria kĩndũ kĩngĩ akoretwo arĩ nakĩo nĩ medical cover. No ũndũ ũrĩa mũnene Kanze nĩ aragwetete nĩ atĩ aruti a wĩra arĩa makoragwo wabici-inĩ ya Uhuru Kenyatta, aya nĩ makoretwo makĩhũrĩrwo thimũ cia kwenderio guoya na thimũ cia kũmũguoyohia, na aracoka aroiga atĩ thimũ imwe makoretwo makĩhũrĩrwo ũtukũ gatagatĩ. Kanze ona nĩ aroiga thirikari ndĩrĩ yerũhia kandarathi yake we mwenyewe, ona kana kandarathi ya office administrator wejagwo George Kariuki, koguo aya nĩ andũ makoretwo kwamũkĩra mĩcara. Kanze no aroiga atĩ thabarĩ tu ĩrĩa Uhuru anakorwo arũgamĩrĩirwo nĩ thirikari ya nja wa bũrũri wa Kenya nĩ thabarĩ Uhuru erĩga gũthiĩ maũndũ-inĩ megiĩ wĩigi wa thayũ bũrũri-inĩ wa Ethiopia, ĩyo nĩ arũgamĩrĩirwo nĩ thirikari, na nĩ kwarĩ na thabarĩ ĩngĩ athiĩte Burundi, na thabarĩ icio ingĩ ciothe na mĩhang'o yothe ya kĩwĩra Uhuru akoretwo agĩthiĩ nginyagia mĩhang'o teno ya wĩigi wa thayũ akoretwo akĩhũthĩra mbeca ciake cia kuma mũhuko. Na to Uhuru tu, ngathĩti nĩ
aratarĩria ona mama Ngina Kenyatta nĩ atunyirwo benefits ciake ririkana arĩ first lady wa kabere wa bũrũri wa Kenya koguo nĩ abatie gũkorwo na benefits icio atĩ nĩ atunyirwo watho nĩ ugĩte mama Ngina Kenyatta nĩ abatie kũheo 50% ya pension ya mũthuriwe no yo kũratuĩka nĩ ta atunyũkuririo na nĩ arĩkirie ona akĩgũtunywo arangĩria ke matitwĩre nĩ meheririo ngari ĩrĩa mama Ngina akoretwo akĩhũthĩra mbere ngari ya mbere ahetwo nĩ president wa mbere Daniel Arap Moi ĩngĩ ahetwo nĩ president wa kabere Mwai wa Kibaki ngari icio makoretwo makĩhũthĩra ndeto ĩno nĩ ndeto ĩrĩa narikĩrio na ĩkarikĩrio na njĩra nene mũno rũcinĩ rũrũ ĩno nĩ ngathĩti ya The Standard ndugu wa Kenya makeria ni mathiĩte na mbere na kũregana na mendekithia ma finance bill na Kenya ĩngĩ nĩ maroiga atĩ mayona ti magoti rĩu nĩ ihera na makoiga karĩ mũbango wĩho wa gũthĩnia na gũthinĩkania andũ maroiga maya ti magoti gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩroka gũtũthĩnia mũthenya wa ira ũyũ nĩguo ũrarĩ mũthenya wa mũthia wa andũ gũkorwo makĩruta mawoni mao megiĩ ũhoro ũyũ wĩgiĩ finance bill na nĩ kũrarĩ na icanjama nyũmba-inĩ ya KICC kũrĩa kũrarĩ na mĩcemanio ĩno andũ nĩ marakinyĩte handũ nginya ha kugĩrĩria makĩũria kamĩtĩ ya finance bill ĩrenda kũherithia andũ a bũrũri wa Kenya nĩkĩ na andũ aingĩ nĩ maroigaga mendekithia maya mamwe me thĩinĩ wa bill ĩno nĩ mabatie gũkorwo magĩcenjio tondũ maya nĩ maũndũ ma gũthinĩkania mũingĩ ũkoretwo wĩ mũthinĩkanu no andũ aingĩ ona gũtuĩka nĩ marakinyĩte morio maoni nĩ maroigire matikwenda kwaria tondũ no kũhũa mata nĩ maroigaga ona maria gũtirĩ maoni mao marĩcoka gũtuĩka atĩ nĩ megũthikĩrĩrio ũguo noguo kwarĩ mũndũ mene aroigaga ũguo noguo kwarĩ mwaka mũhĩtũku na nĩ arutĩte maoni marĩa matacokire gũthingatwo nĩ gũthiĩ na mbere na rũgano rũrũ ndĩrenda gũkũririkania bengi ya NCBA nĩ bengi ya gũkũ bũrũri-inĩ ĩno bengi nĩ mũrata waku mũhũri wa biacara ũngĩingĩra bengi-inĩ ĩno nĩ ũgũtarĩrio ũhoro wa mũtaratara wao wĩgiĩ asset financing tucoke rũgano-inĩ rũrũ kĩgomano-inĩ gĩkĩ kĩa andũ kũruta maoni mao mũngano wa makanitha wa NCCK ona gũrũ nĩ ũrokĩrĩra magoti maya merũ mũngano wa NCCK ũkiuga atĩ magoti ta ma ngari mabatie gũkorwo makĩeherio biũ tondũ maya nĩ magoti marĩa maroka gũtua a Kenya athĩni na ahoi NCCK nĩ ĩroiga igoti rĩa ngari ona nĩ igoti mũndũ eciria rĩtarataũkĩka tondũ mũndũ akĩgũra ngari nĩ akoragwo agũthĩtwo igoti hĩndĩ ciothe ũgĩka ngari yaku service nĩ ũgũthagwo igoti hĩndĩ ĩrĩa ũrekĩra ngari yaku maguta ma vetu rĩkoragwo na magoti makĩrĩte 10 koguo NCCK nĩ ĩroiga igoti rĩrĩ ningĩ rĩroka kũgathĩkwo rĩa ngari ona nĩ igoti rĩtarataũkĩka igoti rĩrĩ NCCK nĩ ĩroiga nĩ rĩgũtũma ũkui wa mĩrigo thĩ igũrũ na ho nĩ rĩgũtũma marĩhi ma insurance ona mo magĩe goro mũno na haha nĩho andũ kũracoka gũtuĩka nĩ megũthĩnĩra na ingĩ macoke gũtuĩka nĩ mekũhorokera na biacara nĩ ikũrema NCCK nĩ ĩroiga ikĩro cia ũkui gũkũ bũrũri-inĩ nĩ igũthiĩ igũrũ nĩ ũndũ wa magoti maya na gaka nĩ kaũndũ karĩcoka gũthinĩkania mũkenya wothe tondũ mũndũ wothe na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ nĩ akoragwo ehocetie maũndũ-inĩ maya ma ũkui NCCK oneregete igoti rĩrĩ rĩerũ rĩretwo rĩa eco-levy na ĩkoiga atĩ igoti rĩrĩ nĩ ta double taxation nĩ andũ maragũthwo igoti maita merĩ tondũ wa Kenya tayari nĩ makoragwo makĩrĩha igoti rĩrĩa rĩtagwo rĩa carbon tax hĩndĩ ĩrĩa yothe ũrekĩra ngari yaku maguta nĩ ũkoragwo ũkĩrĩha igoti rĩrĩ koguo NCCK nĩ ĩrarega na makoiga hĩndĩ ĩrĩa warĩha excise duty ya vetro nĩ ũkoragwo ũkĩrĩha igoti rĩrĩ rĩngĩ rĩtagwo rĩa carbon Canon Kariuki wa mũngano ũyũ wa makanitha wa NCCK nĩ aroiga atĩ igoti rĩrĩ nĩ rĩgũtũma ũhũri wa biacara ũritũhe na mĩhang'o mĩingĩ ya kĩbiacara yahota kũrema na haragane kana ĩrũgame cini NCCK no ĩregete ũhoro wa igoti rĩa VAT harĩ mũgate na NCCK ĩkoiga mũgate nĩ irio cia mũthĩni rĩu ningĩ gwĩkĩra magoti nĩ kuga mũgate ndũngĩgũrĩka na nĩ kuga mũthĩni nĩ wa mũtunyũkithia kĩndũ kĩrĩa hanyũkagĩra hĩndĩ ĩrĩa maũndũ make maritũhĩte no mũno NCCK nĩ ĩroiga atĩ magoti maya maroka kũhinyĩrĩria athĩni mũno NCCK ĩroiga arĩa maroka kũhinyĩrĩrĩka nĩ arĩa gĩkĩro gĩa thĩ andũ athĩni arĩa meragwo atĩ nĩo magabacĩrĩrwo arĩa meragwo nĩo magekĩrwo mbeca mũhuko nĩo mathĩnĩte na nĩo maroka gũthĩnio na mũno makĩria nĩ kũrarĩ na gĩkundi kĩngĩ kĩretwo Nakuru County Civil Society Forum ona nĩ mararĩ kũruta maoni mao na makoiga igoti rĩrĩ rĩa ngari nĩ rĩgũtũma thogora ona wa fare ũkorwo ũgĩthiĩ igũrũ tondũ arĩa makorwo makĩruta wĩra wa ũkui magũthwo igoti rĩrĩ nĩ kuga maũndũ mao nĩ mongerereka nĩ kuga nĩ marĩcoka kuongerera fare no mũno itonga nene iria ciĩ na makari ma goro ici nĩcio irabacĩrĩrwo nĩ magoti maya tondũ igoti rĩrĩ rĩtingĩkĩria ciringi ngiri igana rĩmwe na mũngano ũyũ wa Civil Society kuma Nakuru ũkoiga nĩ ũndũ wĩ mũgarũ atĩ athĩni nĩo
maratirikwo nĩ igoti rĩrĩ o hĩndĩ ĩrĩa itonga iria nene nĩ gũthaitĩrwo irathaitĩrwo hĩndĩ ĩrĩa mũthĩni nĩ kũgũthwo na gũthwo. NASCOF gĩkundi gĩa kuma Naikuru nĩ kĩroiga mũndũ akĩgũra ngari tayari nĩ akoragwo akĩrĩha igoti rĩtagwo rĩa IDF, ũkarĩha custom duty, ũkarĩha excise duty, ũkarĩha VAT, ũkĩhũthĩra ngari ũkarĩha fuel levy nĩ ciringi 18 orori. Tene magoti mangĩ mũgokorwo magakĩũria igoti rĩrĩ rĩngĩ rĩroka nĩ rĩa kĩ angĩkorwo to gũthĩnia andũ. Haha andũ aingĩ mena guoya atĩ mawĩra nĩ megũkorwo makĩrema, ona andũ aingĩ nĩ maroiga mawĩra mahota gũkinya handũ makĩhingwo nĩ ũndũ wa magoti gũkorwo me maingĩ. Ngĩũka kũrĩkia na marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard. Na manyũmba kũrĩa mwena wa Isiri rĩu kũratuĩka nĩ andũ mena wasiwasi na nĩ andũ atukanĩre mũno. Kĩrĩa kĩmatukanĩtie nĩ mĩario mũgarũka ya President William Ruto, mĩario ĩrĩa arĩtie akagarũrũka na koigo na mũthenya ũngĩ akoigo nĩ mĩario ĩgiĩ mĩako mĩraihu ya ngoroba. Rĩu ningĩ aya nĩ maroiga atĩ mĩario ya president yahota gũkorwo ĩkĩhingũra mĩrango ya mĩkora ĩrĩa gũgĩkorwo ĩkĩmaria na njĩra ya kũmetia mahaki. Mbere nĩ ũkũririkana president kwarĩ mweri 3 mweri wa gatano nĩ oigĩte atĩ mĩhingo ĩrĩa yarĩho ya mĩako ya ngoroba kũrĩa Isiri nĩ gwatuĩkaga gũtinga kũ nyũmba ndaihu cia ngoroba, no nĩ oigĩte atĩ mĩhingo ĩyo nĩ yeherio. Hĩndĩ ĩyo president nĩ oigĩte atĩ nyũmba Isiri no ciakwo ona irĩ ndaihu cia ngoroba 30. No ningĩ mũthenya wa Jumamothi president ningĩ agĩũka agĩcenjia uge akiuga atĩ nyũmba ciothe iria ikĩrĩtie ũraihu ũyũ nĩ ikũgũthwo na atĩ gũtirĩ nyũmba ĩbatiĩ gũkorwo ĩrĩ njake gũkĩra ũraihu ũrĩa wa kabere wa ngoroba 12. Rĩu andũ aya akia manyũmba kana ene manyũmba Isiri nĩ maratukanĩrwo makarigwo nĩ nakũ. President mbere oigĩte nyũmba no ciakwo ndaihu ngoroba 30, rĩu ningĩ nĩ araigire nyũmba iria itakĩrũmĩrĩire watho anga iria ikĩrĩtie. Kaũndũ gaka nĩ gegũcoka kũrũmbũiyo na nyũmba ici hihi cikĩrwo makinya marĩa magĩrĩire. Ona kĩrĩa kĩramagagia nĩ atĩ angĩkorwo kwĩna nyũmba ndaihu, ici nĩ nyũmba ciahetwo approval cia gwaka nĩ thirikari. Andũ acio nĩ atukanĩre na maya nĩ maũndũ maratario nĩ ngathĩti ya The Standard, ngathĩti ya Daily Nation. Gatheti na gatarĩria o kĩũndũ kĩrĩa kiuma page 1 gatheti ĩno ndathoma nĩ kumĩte ngucanio njerũ cia president wa kana wa bũrũri wa Kenya Uhuru Kenyatta na president wa rĩu wa gatano President William Ruto. Uhuru akĩũria kũrĩa makĩria ma ciringi bilioni 1 cia wabici yake iria akoretwo akĩgaĩrwo nĩ mbunge kahinda-inĩ ka mĩaka 2. Nĩ aroria mbeca ici ithiĩte kũ tondũ we ndakoretwo agĩciona. Uhuru nĩ akoretwo na mateta ma mĩeri mĩingĩ akĩrĩte, maya nĩ mateta akoretwo agĩthiĩ na mbere na mokeheri-inĩ megiĩ kũimwo mbeca ciake iria akoretwo akĩheo kĩwatho, no rĩu nĩ yumĩria gũikia mateta mũingĩ-inĩ na kũiga mĩaka 2 ndakoretwo akĩamũkĩra mbeca. Uhuru nĩ aroiga atĩ maya mothe nĩ arona nĩ maũndũ o ma kũmwagagia na kũmwagithia kĩene. Watho wa Presidential Retirement Benefits Act nĩ ugĩtwĩra president yabatiĩ gũkorwo akĩamũkĩra benefits yake. Angĩ me list-inĩ ĩno na nĩ makĩamũkagĩra mbeca nĩ Raila Odinga. Raila Odinga list-inĩ ĩno tondũ akĩrĩ prime minister wa bũrũri wa Kenya. Kalonzo Musyoka nĩ ũndũ wa gũkorwo arĩ vice president, ona Mudi Awori ona akĩ no amũkagĩra mbeca nĩ ũndũ wa gũkorwo akĩrĩ vice president. Ona Musalia Mudavadi arĩ list-inĩ ĩno agakorwo arĩ vice president, no rĩu Musalia Mudavadi ndakĩrĩ list-inĩ ĩno tondũ akĩrĩ wĩra nĩwe minister mũnene thirikari-inĩ ya William Ruto. Acio othe nĩ mamũkagĩra mbeca ciao tondũ gũtirĩ kwagĩa mateta hihi mũndũ ũrĩa ũtamũkagĩra mbeca no Uhuru Kenyatta arĩ o wika. Kanzedena rĩu ona nĩ aroiga mĩario ĩkoretwo ĩkĩario nĩ mwaria wa gĩthirikari Isaac Mwaura nĩ maheni matheri ena maratathi makuonania gũtirĩ mbeca makoretwo makĩamũkĩra na gũtirĩ ũira Mwaura aratemania kana araruta o wothe wa kuonania nĩ mama anatũma mbia. Koguo koiga mĩario yothe ĩkoretwo ĩkĩhoranio nĩ maheni matheri. Gĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Rĩu ũthuthuria no ũrathiĩ na mbere wĩgiĩ ũrĩa mũirĩtu wa mĩaka 18 oragirwo athiĩte party ya birthday. Ngathĩti ĩrĩa gatarĩria kwarĩ mweri 7 mweri wa kana. Mũirĩtu wĩtagwo Beth Wambui nĩ oimire mũciĩ kwao hwaĩ-inĩ akiuma mũciĩ Wambui ahenetie aciari athiĩ gũcerera mũrata wake hakuhĩ na Keno kũrĩa mwena wa Mũrang'a. No athiaga mbaĩ-inĩ ĩmwe kĩrabu kĩmwe kũrĩa arata ake magomanĩte nĩ ũndũ wa gũkorwo ũmwe wao nĩ arĩ na birthday party. No maũndũ nĩ mathirwo thĩinĩ wa party ĩno tondũ Wambui nĩ kũratuĩka nĩ acokire kũnyitwo mĩgwate agĩthecangwo tũhiũ na mwĩrĩ wake ũgĩcoka gũitĩrĩrio acid agĩcoka gũtigwo nĩgetha akue. Maũndũ maya mothe mekĩka ndakuire. Ũthuthuria no ũragĩthiĩ na mbere, no riboti cia mbere iroiga atĩ Wambui mũthenya ũyũ wa party ĩno ya birthday athire mba igĩrĩ kĩrabu kĩmwe athiĩte gĩtagwo Club Michigan agĩcoka akiuma hau agĩthiĩ Club 126 na ici ciothe nĩ irabu sie kũrĩa mwena wa Keno. Birthday ya mũrata ũyũ wake yarĩ kĩrabu gĩkĩ kĩa mbere gĩkĩ kĩretwo Club Michigan. No Wambui nĩ acokire kuma mena arata ake erĩ, ũmwe nĩ mwanake kana mũndũrũme ũcio ũngĩ nĩ mũtumia na moima Club Michigan magĩcoka gũthiĩ Club 126 nĩgetha makorwo na ĩrĩa anake kana muma wĩtaga party after party. No riboti nĩ ĩroiga atĩ
thutha-inĩ Wambui nĩ onirwo mena ngarari na arata ake amwe arĩa gũtaratarĩrio wega nĩ arĩkũ na atĩ kĩndũ ta thaa inya othe nĩ monekanire makiuma mbaa ĩno na moimĩte na nduthi ithatũ nĩ ta o mũndũ oimĩte na nduthi yake. Wambui acokire gũkorwo atĩtwo ta kilomita 2 o kuma hau marĩ na pati, koguo nĩ handũ hakuhĩ atĩtwo kilomita 2 agateo mũkĩra-inĩ wa bara. Borithi a Kabati nĩ macokire kwĩrwo ũhoro wa mũirĩtu ũyũ na makĩhanyũka makĩoya Wambui makĩmũhanyũkia thibitarĩ, no nĩ ũkũririkana hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na mũgomo wa mandagĩtarĩ, koguo nĩ macokire kũmũtwara thibitarĩ private kũrĩa arĩ na mbirũ nene ya makĩria ma ciringi milioni 2. Mũirĩtu ũyũ nĩ kũratuĩka arĩ na mahĩa ma acid ũthiũ, gĩthũri, nda, ciero o ũndũ ũmwe na magũrũ na nyondo ciake ciarĩ ndinie kũrengwo cierĩ na Wambui atigĩtie o ciumia 2 akinyie mĩaka 18. Wambui kũratuĩka nĩ ahotete kwĩyaria atanatuĩkana nĩ oigĩte andũ 5 nĩo mamũgerete ngero, 3 nĩ manyitirwo magĩcoka kũrekio no ndagĩikarire agĩcoka gũkua. Ndeto icio ciothe igatario nĩ ngathĩti na Daily Nation. Ngĩũka kũrĩkia na marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno. Rĩu ndeto nĩ ciumbũkĩte cia ũrĩa mũgũnda wa gĩthirikari wa ADC wakomborithirio mũndũ ũtaragwetwo na thogora wa gũte. Mũgũnda ũyũ wĩ kũrĩa Rũmũrũti mwena wa Laikipia na nĩ kũratuĩka mũndũ ũyũ ũtarenda kũgwetwo akomborithirio ĩka ĩmwe ciringi 500 o mwaka. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩronania ũrĩa indo cia thirikari ihũthagĩrwo na njĩra ĩtagĩrĩire. Ici ĩka akomborithĩtio kana mũgũnda ũrĩa akomborithĩtio nĩ ĩka 15,000 na nĩ kuga atĩ mĩaka-inĩ 15 ya ũkombori ũyũ thirikari nĩ ĩtete makĩria ma ciringi bilioni 1. Auditor General Nancy Gathũngũ nĩ aroiga mũndũ ũyũ ũtarenda kũgwetwo akomborithirio mũgũnda ũyũ ũroka bere mwaka wa 2015. Mũgũnda gũkũ mwena wa Rũmũrũti ũkomborithagio ciringi ingĩnyiha mũno itigathiĩ thĩ wa 6,000 no ũkomborithagio ciringi 10,000 o ĩka o mwaka, no ũyũ etirio ciringi 500 peke yake. Ngĩrĩkia na ngathĩti rũcinĩ rũrũ. Rĩu ũthuthuria mwerũ wa bengi nene gũkũ bũrũri-inĩ Central Bank nĩ wonanĩtie atĩ kambuni nyingĩ rĩu nĩ ibangĩte kũbutana mawĩra mwaka ũyũ. Ũthuthuria nĩ ũroiga atĩ kambuni nyingĩ nĩ ibangĩte kũbutana mawĩra na ene kambuni ici kana CEO arũgamĩrĩria kambuni ici maroiga no nginya mabutane mawĩra, maũndũ nĩ maritũhire mũno. Mwaka ũyũ nĩ kũratuĩka andũ matanyihĩire 60,000 nĩ mekũbutwo mawĩra. CEOs a kambuni 215 nĩ moigĩte no nginya mathathaũre aruti a wĩra nĩ mekũbutana rĩngĩ mwaka ũyũ. Imwe iroiga nĩ ikũbutana nĩ kambuni oho irabutanĩte mwaka mũhĩtũku na kambuni ici ikoiga ti kwenda, maũndũ nĩ maremire, maũndũ nĩ maritũhire, tũtingĩhota gũthiĩ na mbere na wĩra ta kawaida, no nginya tũbutane mawĩra. Nĩ kũroneka kambuni iria ikũbutana mawĩra mwaka ũyũ nĩ kuongerereka ciongererekete. Mwaka mũhĩtũku kambuni iria ciabutanĩte mawĩra ciarĩ gĩkĩro gĩa 15%, no thuthuria nĩ ũroiga atĩ gĩkĩro kĩa mwaka ũyũ nĩ gĩkĩro kĩa 18%. Tũngĩthiĩ na gĩkĩro gĩkĩ kĩa 18% nĩ kuga mwaka ũyũ andũ 373 na ithatũ nĩ mekũinũka. Mwaka mũthiru andũ 311 nĩo mabutirwo mawĩra, nĩ kuga kahinda-inĩ ka mĩaka 2 makĩria ma andũ 600 mekũbutwo mawĩra kana nĩ mabutĩtwo mawĩra. Macio me ngathĩti-inĩ.